Dua muti kai de mai kocoro ge kana diki munyonyi kana sididida na doano dua muti kai de mai kocoro ge mogo kana diki munyonyi kana sididida gusialo muti kai de mai kocoro ge mogo kana diki munyonyi kana sididida ashariruo mwakaine bagirimwe na 950 mwena wa kitare saboti Tulanzoi ya kante ne asyari ake mutiga ili mogo kanywa na mwedo neile Margaret Waruguru. Masyari nilu na mutiga ili maiko kanywa mogo mwedo neile Ruthi Wanjiru Njoroge. Mwedo neile Pauline Jerry Jenga. Mutiga ili John Kegisa mogo. Maiko Kairo mogo na mutiga ili Peter Njuguna mogo. Kule mwaka wa Giriemwe na magana kenda mamero kwa tanda igire Ashiari adiki Nereo muimire Tulanzo iya Magidhamira gatodo Unini wake Mutiga ide maiko joroge mogo Kana adiki munyonyi Kana fididida Ne a teidhagia Ashiari ake Na mabira maria marutago Neto natoa tohei Tualika Kulea na mare maigi Gidhomo Mutiga ile maiko joroge mogo, kana adiki munyonyi, kana fidirida. Ne aigerire Ituru Polytechnic, korea efudidagia wera wabao, neo carpenter, na agidhodeka gita ilia elutire nayo wira wakwina. Kurua, mutiga ile maiko joroge mogo, kana adiki munyonyi, kana fidirida. Ne alu ile mwakaine, Wagiriemwe na magana matandatu mainyanya na rika rya taita kuhikania mutiga ile maiko joroge mogo kana adiki munyonyi kana fidirida nimedanire na mwedo wake Pauline Waithira Njoroge mwakaine wagiriemwe na magana kenda ma 77 na magitanahiro na ciana inyanya niyo mutiga ile Joseph Mugo Njoroge Dominic Irungu Njoroge Margaret Waruguru Kimani Patrick Kanywa Njoroge, Sarafina Nyabura Chau, Mwedwa Neire Mere Wachiro Buya, Stephen Mwagi Njoroge, na Johnny Jau Njoroge, Kanitha. Mutiga ile Michael Njoroge Mugo, kana Diki Munyonyi, kana Fidirida. Neige ile kanitha ine wa Catholic, wa Mwagi, mwakaine wa Giriemwe, na magana kenda ma 77, na akifatithio ne Father John Wamute, na kure mwaka inde wa giriemwe na magana kenda na kenda makirathimiro kihiko kiao kanitha ine wira mutiga ile maiko joroge mogo kana adiki munyonyi kana fidirida yaigirire uine ine mwaka inde wa giriemwe na magana matandatu ma 77 na gita yake ya mbere agureirwo negengi muigai na akirekodi rwimbo rwake rwa mbere mwaka-inĩ wa 1971 rwimbo gĩconoko na thutha ũcio arekondete nyĩmbo ingĩ ta ũnga mũnyonyi mwaka-inĩ wa 1986 rũrĩa rwamũhĩithirie ngumo nene na akĩmenyekana bũrũri wothe na mwaka-inĩ o ũcio akĩrekondi fidirida ĩrĩa nayo akirekodi fidirida ĩrĩa nayo ĩramũhĩithirie ngumo nene mutiga ile Michael Njoroge mũgondiki kana munyonyi kana fidirida nĩ arekondete nyĩmbo ingĩ nyingĩ na harĩ iria ingĩ nyingĩ atarekondete na thutha ũyũ nĩ ararekondete nyĩmbo ta matukũ ma thutha na kĩmumbo iria njerũ ndwari mutiga ile Michael Njoroge mũgo kana adiki munyonyi kana fidirida ni abiririe guthenyo ni mwari ni mwiri mwaka-ini wa 1994 na gikoma Kiambu Hospital akoretwo agithenyo ni mwiri akiruta wira wake wa uini na urimi mutigaire Michael Njoroge mugo kana adiki munyonyi kana fidirida ni ara rigitago murimo wa ngoro kuhaisha thakame na kansa mathibitarĩ-inĩ maingĩ ta Gatundu level 5
na idu hospital vika keyu referral hospital na kuri mweri ithatu wemwe mwakaine oyo turi muthenya wa gatatu ni yehirwo ni mwiri ari gwake musii na akiguthukio gatundu level 5 na akiguthukio gatundu level 5 hospital na agikoma na kuri mweri ithathatu mweri wemwe mwakaine oyo turi ni gwatwikire athamio atwarwo keyu referral hospital na agita na agita Nagatakanayo nagitagikirwo KU referral hospital akihurukio nagitagikirwo KU referral hospital akihurukio ni mwathani mutigaire Michael Joroge Mugo kana Diki Munyonyi kana Fidilida ni atiga mutumia wake Pauline Waithira Joroge ciana ciake ithathatu cia anake ciana ithatu cia anake na airitu tusukuru na tususu arahurukirwo ni mwathani ena ukuru wa miaka 27 na ithatu mutongoria Muigai wa Kenyatta former president of Kenya arari uteithio munene hari family ya Michael tondu niwe ukoretwo akirugamirira bill ya thibitari ni mwathani wa muheanire mutigaire Michael Joroge Mugo kana Diki Munyonyi kana Fidilida na noe wacokera ritwa riake rirogocwo amen Thank you very much. Tumhorira iroi. Nigetha Infesta Kogi na kama waburu makuru makihariria. Nigumwira mukirireria guotu. Nigetha tugie na tribute ige ithatu. Twina tributes ithatu ya mutumia na ya ciana na ya tucucu kana tuguka. Oka uri ratuthomera.